Rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda gwĩkĩra kĩgongona gũkũ kĩanyu rĩu andũ a kanitha ũyũ today nĩguo tũgwĩkĩra kĩgongona gĩtagathama na rĩrĩa gĩgathama nĩ gũkuo gĩgeka atĩa? Ĩĩ. Kwa hivyo nitamwekea thank you very much. Ngũmũigĩra kĩgongona kĩanyu mũgũtũra tene na tene na kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩaragĩrĩria andũ. Kĩgongona gĩkĩ tũrenda kũiga rĩu mũndũ wothe wĩ gũkũ ngũhoya arĩrĩrio nĩkĩo. Arĩa mena mathĩna ũmũthĩ Ngai gĩkĩ kĩgongona ang'ethera kĩromahonia. Ndahoya arĩa me biacara ciao gĩkĩ kĩgongona twaigĩrĩra na inyuĩ gĩkĩ twaigĩrĩra nawe wĩroreire Ngai aromũhingũrĩra mĩrango. Ĩĩ, gĩkĩ gavana MCA na arĩa angĩ gĩkĩ kĩgongona tũrahingũra ũmũthĩ kĩromwarĩrĩrio na inyuĩ. Na kũrĩa mũgũthiĩ mwendwo nĩ andũ kũrĩa mũgũthiĩ gũtikũgĩa mbara mtaenda pahali haina vita na mtafanya siasa bila vi bila vita na ithuĩ ciana citũ nĩ igũthoma Ngai nĩ akenagio nĩ kĩgongona na nĩkĩo rĩu ndĩrenda gĩtwarĩrĩrie ũmũthĩ na nĩkĩo ndĩrenda rĩu twanjĩrĩrie tondũ nĩ tũgwĩka tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ haha kwa hivyo asa sasa tunasema kĩambĩrĩria 28 verses 10 twĩkaga na Bibilia pole pole mũndũ akauga atĩ tũtiekire ũguo anjaza kusoma Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ĩĩ, nĩ ngwenda ithuothe tũthikĩrĩrie na tũkũre maitho because this is a historic day. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa kanitha witũ wa AIPCA kwĩhota nĩ tondũ kĩgongona nĩkĩo maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 28 kamũhari ga 10 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ no mwamũre hau Kaa. Mwamũre chukua hivi vitu huyu atafanya kazi kila shika shika kule mwamũre In the book of Genesis chapter number 28 verses number 10 nĩ tũgũikaikũrũkia na hau kĩanda maandĩko makaiga atĩrĩrĩ nake Jakubu akiuma Birishiba agĩthiĩ arorete Harani agĩkinya handũ akĩrarĩrĩra ho ũtukũ ũcio wothe nĩ ũndũ riũa nĩ rĩamũthũĩire agĩkĩoya ihiga agĩkĩoya ihiga rĩmwe rĩa marĩa maarĩ ho agĩtiira mũtwe narĩo agĩtiira mũtwe narĩo agĩkoma handũ hau nĩgetha ahĩtwo nĩ toro rĩu mũthikabu witũ no nginya ang'orote rĩu hau no nginya ahĩtwo nĩ toro tũmũhe ndagĩka ĩmwe ya kũhĩtwo nĩ toro tondũ ahĩtwo nĩ toro nĩ kũgĩaga na cioneki cia maũndũ mega githĩ tiguo ĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ toro hĩndĩ ĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai arĩ toro hĩndĩ ĩyo nĩrĩo onagio cioneki nĩ tũkũigua hau kĩanda ũrĩa hathire akĩhĩtwo nĩ toro ĩĩ rĩu kirai rĩu no kamera ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩaria Ĩ, ahĩtwo nĩ toro nĩgetha maũndũ maitũ ma kanitha witũ wa AIPCA kwĩhota magĩrĩre handũ harĩkũ rĩu hau mũthĩnjĩri Ngai nĩ kwaranĩria mararanĩria na Ngai tondũ ũguo nĩguo Jakubu ekire na mũthĩnjĩri Ngai witũ mũnene nĩwe Jakubu wa mũthenya witũ wa ũmũthĩ hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega ĩĩ eke akome ĩgaikũrũka ĩkauga atĩrĩrĩ nake akĩrota ĩĩ na atĩrĩrĩ akĩona ngathĩ ĩturumĩte igũrũ matu-inĩ nao araika a Ngai makĩhaicaga magĩikũrũkaga nayo na atĩrĩrĩ Jehova akĩonio arũgamĩte o igũrũ rĩayo agĩkĩiga atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa Iburahimu thoguo na Ngai wa Isaka bũrũri ũyũ ũkomete nĩwe ngahe we mwene ona njiarwa ciaku mwathani Ngai witũ arogocwo rĩu hau mũthikabu witũ nĩ kwaranĩria mararanĩria na Ngai na maandĩko matwĩra akĩona akĩrota githĩ ndikũmwĩrĩta no arĩrota ndũkĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega rĩu kĩroto kĩrĩa ararota maandĩko maiga atĩrĩrĩ arĩ toro akomeire hau ndĩrenda hihinya hihinywo hanini nĩgetha atuonere maũndũ mega githĩ tiguo ĩ akiuga maandĩko maiga atĩrĩrĩ akĩona ngathĩ Ĩturumĩte thĩ na mũico ũrĩa ũngĩ ĩgaturuma igũrũ matu-inĩ. Akĩona araika makĩambata, arĩa angĩ magĩikũrũka, na mũgambo ũkiuma hau ũkiuga atĩrĩrĩ, niĩ Jehova Ngai wanyu ndirĩ hĩndĩ ngamũtiga. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Ũguo rĩu hau mũthikabu witũ akomete nĩwe Jakubu, rĩu nĩ kwaranĩria mararanĩria na Ngai. Ciĩranĩro iria makwĩrana na Ngai hau rĩ, auma hau githĩ ndagũgĩũka gũtwĩra. Ndũkĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Ĩgathiĩ na mbere ĩkauga atĩrĩrĩ, kamũhari karĩa ka 13, na atĩrĩrĩ, Jehova akĩonwo arũgamĩte o igũrũ rĩayo, akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa Iburahimu. Haleluya. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Jehova Ngai wa Iburahimu ũrĩa warĩ na Iburahimu na Isaka nĩwe ũgũkorwo na kĩgongona gĩkĩ kĩa AIPCA kĩarugũrio na kĩahandwo mũthenya wa ũmũthĩ. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. O ũguo Ngai ararĩ na Iburahimu na Isaka na Jakubu, vivyo hivyo ndivyo atakuwa pamoja nasi pamoja na kanisa hili katika jina la Yesu. Ngai mũtikĩhũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Ĩni ĩgĩcoka ĩkauga atĩrĩrĩ, rĩu ona anga nĩakĩng'orotire. Nacio njiarwa ciaku igatuĩka o ta rũkũngũ nacio njiarwa ciaku igatuĩka o ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩũkaikaharanagĩria bũrũri wa mwene wa ithũĩro ũiyũirwo kũu, na wa irathĩro, ona wa gathigathini na guthini. Na ningĩ rĩ, njiarwa ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku, ona ũndũ wa njiarwa ciaku. Mwathani arogocwo. Maandĩko maratwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo akomete hau, cioneki iria onire, Ngai nĩ amũheire cioneki nyingĩ na ciĩranĩro nyingĩ, akĩrwo ciarwa ciake ikaingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ. Na ithuothe twĩtanagio na Ngai wa Iburahimu, na Ngai wa Iburahimu. Mwathani arogocwo. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe nawe. Ugai Ngai arĩ hamwe na kanitha ũyũ twahanda kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda tuge wega, Ngai arĩ hamwe na kanitha wa AIPCA Kwĩhota Church. Haleluya. Tũkĩhũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Na ndirĩ hĩndĩ ngagũtiga. Na o kũndũ guothe kũrĩa ũrĩthiaga, nĩngagũcokia bũrũri ũyũ. Nĩ ũndũ rĩ, ndigagũtiga o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo njĩkĩte maũndũ marĩa ngũkũhe ũhoro wamo. Mwathani arogocwo. Rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthikabu maũndũ marĩa mothe akũheo haha, nginya hĩndĩ ĩrĩa magakorwo nĩ makinyanĩra, Ngai ndarĩ hĩndĩ agauma harĩ ithuĩ. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Koguo kĩgongona gĩkĩ kĩahandwo, wagĩa na thĩna, woka wakaĩra kĩgongona gĩkĩ, kĩĩranĩro kĩrĩa marerana, Ngai agakũhingĩria. Haleluya. Tũtikĩhũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Niĩ ona ndirona ta mũrakena. Mwathani arogocwo. Bũrũri wĩ kĩgongona nĩ bũrũri wĩna kĩĩranĩro. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, nake Jakubu agĩũkĩra toro akiuga atĩrĩ, rĩu reke okĩre. Ndio. Nake Jakubu agĩũkĩra akiuga atĩrĩ, ti itherũ Jehova e handũ haha na na ndikũĩ. Agĩkiuga, agĩkĩoya guoko igũrũ akiuga atĩrĩ, kaĩ handũ haha nĩ ha kũmakania-ĩ, na hatingĩhĩtia gũtuĩka nĩho nyũmba ya Ngai, ona kĩhingo kĩa igũrũ matu-inĩ nĩ haha. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Atĩ hatingĩtuĩka kwa gũkorwo nĩ nyũmba. Nake Jakubu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte narĩo mũtwe. Haleluya. Rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ. Kama. Nake Jakubu agĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte narĩo mũtwe, akĩrĩhanda ho rĩrũngiĩ ta gĩtugĩ. Akĩrĩitĩrĩria maguta igũrũ. Ndaitĩrĩria gĩtugĩ gĩkĩ maguta, na nĩ twahe handũ haha rĩtwa na kanitha ũyũ ũrĩtagwo AIPCA Kwĩhota Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Wapi? Ĩĩ, kwenyitĩrĩra cia kĩgongona kĩiyũirwo nĩ tha na ũnene wa Ngai ĩritonya nakĩo o ta na wa tene kĩagĩa thĩinĩ wakĩo kĩgĩa thĩinĩ wakĩo Ĩĩ, kĩgongona gĩkĩ gĩkĩrondũ mũthĩ mũthenya ũrĩa ũbataire ĩĩ. Tũigua rĩa mũico nĩwũigua rĩu nĩgetha Nake agĩte agĩta handũ hau Bethieli nĩho mũtungatĩri witũ auga AIPCA Kwĩhota. Angĩkorwo nĩ ũĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩgwĩkagĩra maũndũ manene, ndĩrenda ithuothe tuge handũ haha harĩtagwo AIPCA Kwĩhota Church na thauti nene nĩgetha Ngai akene arĩ matu-inĩ. Handũ haha Ningĩ Jakubu akĩĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, Atĩa? Ngai Ngai angĩikara hamwe na niĩ Ngai angĩikara hamwe Na niĩ. ona amenyerere njĩra-inĩ ĩno ngũthiĩra ĩĩ rĩu ĩrĩa ndĩrathiĩ ona ahe thayũ rĩ Ĩĩ. Jehova nĩ agatuĩka Ngai wakwa. Amen. Narĩo ihiga rĩrĩ Rĩrĩ. o rĩrĩ ndarũgamia haha ta gĩtugĩ Ĩĩ. rĩtuĩke nyũmba ya Ngai na ti itherũ gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo ciothe iria ũkahe nĩngagũcokeria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rĩu ndiramenya kana tũgũtigĩte ibeti citũ kũrĩa kana tũgwĩka atĩa, ndiũĩ kana nĩ kũgĩra tũkũgĩra. Mwathani arogocwo, tondũ igongona rĩrĩ maandĩko matwĩra atĩ akiuga gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ agwĩka atĩa. Haiya, hau nĩ mwakira, ona mwakira gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ tũgwĩka atĩa. Rĩu nĩho ndĩrenda ithuothe kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo tũke haha nĩgetha tũhingie na tũkinyanĩrie igongona rĩu rĩarutwo nĩ mũtungatĩri witũ, tondũ ĩno nĩ nyũmba ya Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũguo twĩbange wega kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo, tũgũka tũinithio rwĩmbo rũmwe, tũke haha tũkĩaraga, na angĩkorwo ndũrĩ na kaci nĩ ngũhoya tũheo namba ya our bishop 07 0721 355 354 354 969 969. Iheo hũrwo tu. Ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ ndarĩkia gũkũ ĩno chairman na arĩa mekuo gĩtĩ-inĩ, ihiga rĩrĩ rĩrĩ twanjĩrĩria kanitha tondũ nĩ tũkaigĩra kĩgongona rĩkwenjerwo haha hapa ndio gũgakorwo kĩgongona gitũ. Mũngĩkenda gũthama nĩ rĩrĩ rĩthamaga ũguo, mũngĩkenda gũthiĩ bũrũri ũngĩ rĩrĩ rĩtikana Kana tigwo. Kana tigwo na haha rĩu hatigathakĩrwo rĩngĩ. Rĩu nĩ gwakĩrwo nyũmba ya Ngai na ihiga rĩrĩ rĩathiĩ nĩ ndĩũka twakinya kĩgongona-inĩ harĩa rĩagĩrĩire rĩthecererio hau rĩerũ rĩtũre tene na tene. Inyuĩ nĩkĩo mũrĩũkaga ho na mwaumagara Ngai akagĩa hamwe na inyuĩ, na nĩkĩo ndĩrerire gavana na inyuĩ anene mũke nĩgetha kĩgongona gĩkĩ waumagara Mwathani agatwarana hamwe na inyuĩ, mũrĩonaga mawega ma Ngai hamwe na ciana cianyu. Ũguo nĩgetha tũtigaikare, nĩgetha tũcoke kanitha rĩ, Bibilia yauga no nginya tũrute icunjĩ citũ. Augire nĩ aneo na akĩrutĩra Ngai icunjĩ ciake cia ikũmi, Ngai akĩmũrathima. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndũkarutĩrwo nĩ mũndũ, wĩikĩrie arĩ we haha gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi kĩa mbere nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩrathimwo. Ũguo rĩ, ũcio wĩna namba nĩ egũikia nĩgetha ũmenye gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩrĩa gĩgũkwarĩria kuma ũmũthĩ. Arĩa mategũkuĩte ibati guthũkĩra hatirĩ mbara, tũinithio rwĩmbo woe na ihenya, ndũkaume haha ũtaikĩtie gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi. We, acio marĩ na hau, nĩ ihinda ritũ rĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩa gũtuohithania na igongona rĩrĩ rĩa kũhanda ihiga rĩa mũthingi rĩa kĩgongona gitũ rĩa kanitha. Kwa hivyo inyuĩ mũrĩ na hau ona mwaikara kũnene no tũmwetereire haha mũrute gĩcunjĩ gĩa ikũmi tuohithanie igongona Tũinithio rĩrĩ. rwĩmbo ta rwĩmbo gĩikagia ikagia hau tũkĩgera tũthiaga. Akĩmwĩra Rabi, maũndũ marĩa wĩkaga nĩ matũmenyire. Waikio kerehera mũhunjia. Kampeni ĩno twĩnayo ndũitũ ihinda rĩrĩ. Kuma Jesũ Weta moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩre. Ngai akũmũrathima. Ikia haha nĩgetha akũrathime. Tũtarĩ na guoya. Ngai amũrathime. Weka pasenti yako. Nake mũirĩtu Twĩke na ihenya, twĩke na ihenya, Ngai amũrathime. Kambĩni ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ yakuga Jesũ witũ nĩahotanĩte. Ngai amũrathime. Tũtarĩ na guoya. Haya, hanini hanini. Tũthiĩ na mbere, tũthiĩ na mbere. Tu kidogo tu nigetha heane namba ya Bishop 0721 0721 35 49 69 0721 35 49 69 0721354969. Twĩke na ihenya tuthiĩ kanitha. We kimbia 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 twende kwa kanisa tumalizie. Twĩke na ihenya. Nĩ ũkũrathimwo ũgĩthiĩ thabarĩ yaku. Jesũ witũ nĩahotanĩte. Twende haraka, twende haraka. We ũroka hiũha, hiũha. Hiũha, hiũha. Hiũha, hiũha, hiũha. Hĩa cia kĩgongona. Hiũha, hiũha. Hiũha, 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 hiũha. Tana tene. Kĩgongona gĩkĩ. 0721 0721 Haya, sasa sasa nataka sawa. Sawa sawa sawa. Nataka kumalizia. Ni sawa. Tena kwa hiyo icembe. Wenye wanahitaji namba ni 0721 35 49 69 0721 35 49 69. Haya. Gavana, nataka MP na women rep mkuje karibu hapa kidogo hapa. Kujeni hapa, kujeni hapa. Women rep. Ndĩrenda mũkuhĩrĩrie haha. Arĩa mũrahũra mbica rĩu nĩgetha tũkĩre ground breaking. Thiĩ mwena ũrĩa nĩgetha muoe aya tondũ harĩa gwĩka pregnancy kĩa gĩciko. Tarete gĩciko. Mũtirĩ mũrarĩkia, ũmwe anyite ĩno. Mũtirĩ mũrarĩkia. Ũka, ũka. Rĩu rĩ, rĩrĩ nĩ icembe kweli. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mwathani arathime gĩikaro gĩkĩ rĩu gĩkĩanjĩrĩria wĩra na nĩ twekĩra playground ya rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Nĩ twanjĩrĩria rĩu Ground breaking ũmũthĩ kanitha ũyũ wa IPCA thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Gavana. Uge ũrĩa gavana witũ nĩ atũmburĩkĩra kanitha witũ nĩgetha twanji gwaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Very good, very good. Women rep. Aya. Kidogo mtoto apeke kupigwa. Kĩgongona gĩkĩ kĩa kanitha wa kwĩhota kĩrwarĩrĩria na kĩrũĩrĩre andũ a Rũirũ kũrĩ maroho macio ma kũrĩ andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho. Amen. Anaongea. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Name of the Holy Spirit. Ah, mpigeni makofi mazuri. Wewe sana acha ongee. Wewe nĩkĩo ngwĩtire. Kirwo mwarĩrĩria. Exactly. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mũtikĩhũra rũhĩ.